Cornerstone Faith Assembly, Kanidaine, Dagureti Kona, Moshimonene, Wanairobi, Gwedago Konyi Toganireo YouTube, Buine, Ona Konyi Toganireo Negata Tuanane Hau Facebook, Togo Shea Gaiwama Twine, Netodo Gaiwi Tone Muega, Nane Agereire. Leu jete keria tonyite gekundu gya kugosha ngai gitagwo Cornerstone Faith Assembly gekoyo praise team. Hallelujah. Yeah.
caiwa Oh,
icio cia ngai ni ciagithiririka na rwimbo ru rwa mwanyae ngoro citu ni iharirikite wega nigetha tuigue kiugo kia ngai uria wi muoyo rekei tunyitanire hamwe kuma ibuku ria Jona Jona na kuria thutha kunene kuria gwitagwo kwa anabii aria nyinyi wahituka Ithaya uke Danieli uhituke na kuu Ezekieli uke Hosea ukinye Jona Jona ni murango wa mbere muhari wa mbere kinya muhari wa gatano matuko mahitukite ni twaranirie nawe uhoro wa thiini wa gataru gaku no wi kuu ni twaranirie nawe thiini wa meri yaku ya muturire no ucio mwi nake muthenya wa umuthi ni ndaigua ningiririo muno na ngiririkanio ni roho mutheru twarie nawe uhoro uyu wa Jona ni tondu hari undu ngai arenda gukuruta na kunduta tugithie na mbere rugendo-ini turarie uhoro wa riri mogwati maria marehagwo ni ngwataniro na mundu ugwitwo Jona akiurira ngai wa muoyo Jona murango wa mbere kamuhari ka mbere kinyaga gatano na riri ndumiriri ya Jehova ni yakinyeire Jona muru wa Amitai akirwa atiri ukira uthi itura riria inene ria Nineve na uri hunjirie ukirikanagia ni gukorwo waganu wario ni wambatite ugakinya o hari nii no Jona agiukira niguo orire Jehova akierekera Tarishishi agiikuruka nginya Jopa na agikorerera marikabu ya thia Tarashishi arikia kuriha thogora wa rugendo akiingira marikabu niguo athie Tarashishi orire Jehova mwari wa kana no riri Jehova akirehe ruhuo runene kuu iria-ini gukigia kihuhukanio kinene muno hakuhi marikabu iyo yunikange atwari ayo othe makimaka na mundu agikaira ngai yake magicoka magiikia mirigo iria-ini makimite nigetha marikabu ihuthe no Jona ni aikurukite kuu marikabu thiini na agakoma toro ini agakoma toro munene muno we tunyitanire nawe ihinda riri ni ngwenda gukuhe uhoro wa Jona na uigue na matu meri na witikirie uhoro ucio tonye hakiri na utonye ngoro ona utonye gaturu ka muoyo muthuri ugwitwo Jona ari muithiraeli muthuri ugwitwo Jona ari munabii watwaranite na ngai ni arangitie maundu maigana ona na makahinga no mwe ni kurathira arathiire munabii muthamaki wao akimwira bururi witu ni uguthereema na ngai ni ekurathima wiharirie gutongoria bururi wi na utonga na hindi iyo arathaga uhoro ucio bururi wa Isiraeli ndwaikarite wega orona hanini na mahinda-ini macio arikia kuratha-ri ngai akiambiriria kuhingia urathi ucio anengerete Jona niguo agikikire maundu manene Ithiraeli bururi ugithie na mbere na gutonga bururi ugithie na mbere na gutherema na undu ucio ukiheithia Jona gitio kinene muno anabii aria metikitio na metikirikite na mahetwo ngati ka iguru kinya bururi-ini umwe wao ari muthuri ugwitwo Jona matuko maria Jona aragia ni kwari na anabii angi ta munabii Amos ni mumuthoma maandiko-ini ona ni kuri anabii angi ta Nahumu makiri okuo onao makiratha na makirutaga wira oro hamwe bururi uria Jona aikaraga ugwitwo Ithiraeli nari ndungata ya ngai bururi uria watawaraga thi uria wathaga thi mahinda mau Nineve niyo yari hedikuota ya bururi uria wathanaga thi bururi wetagwo Asuri wenda kunyita wega wite Asuri no ni kuri maritwa mangi bibiria ya gikuyu iraohe Assyrians thiini wa ruthiomi rwa githungu bururi ucio ni wari muru muno bururi ucio ni mageranaga ngero nene muno na riria matharikira bururi ungi
ona kana andu maga gutwarana wega na mutongoria wa bururi ucio agimare ngagwo mitwe mundu agathikwo kimwire gitari na mutwe kamutwe makahitha makiuraga andu ringi ni marengaga magatigia guoko kumwe nigetha maya maritwa gwika mathiko magoka makigeithagia guoko kuu matigirie mwiri-ini uguo bururi wa Asuri na neguo mucii munene waguo ari Nineve ni wetigiritwo muno na ni wathire mabururi maingi ma thi ta miaka ngiri imwe na magana mugwanja. Assyrians ruled the world, the then known world, for 1,700 years. Uguo ri bururi uyu wari wa kumakania na wari na hinya muno gukira Isiraeli. No hindi ino Jona aroka kuratha-ri, Isiraeli nao ni mambiriria gukira na tondu aya mari thu ya Isiraeli, Jona ni aiguire ndekwenda gwathikira Mwathani. Tugithoma uhoro uyu wa Jona, ni hari tumaundu twarangagio ni aria mendete gukararia kiugo kia Ngai. Ni moigaga bana, Jona ni karugano, gutiri kindu ta kiu. Kairetu kamwe gekirathi-ini, ni mathomithagio ni mwarimu wao, na riria mathomithagio magikinya hau ha rugano rwa Jona, mwarimu wao akiuga, nuri wona thamaki ingimeria mundu, gutiri mundu woire guoko. Mwarimu wao akiuga, rugano ta ruru rwa Jona, ici no ng'ano iria tuheagwo, ng'ano cia marimu, ng'ano cia kunyihia hwaĩ. Kairetu gakioya guoko gakiuga aca niĩ mwarimũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo nĩguo gwekĩkire tondũ nĩguo Bibilia ĩroiga. Mwarimũ akiuga ũngĩtĩkia atĩa? Kairetu akĩra mwarimũ niĩ rĩ wona ndakinya matu-inĩ rĩ nĩ ngoria Jona na nĩ njũĩ Jona noguo akanjĩra nĩ ameririo nĩ thamaki nene kana nyamũ nene ya iria-inĩ. Mwarimũ akĩgarũrũkĩra kairĩtu agĩkoria, yũngĩkinya matu-inĩ ũkore Jona ona ndakinyire matu-inĩ. Kairĩtu gakĩgarũrũkĩra mwarimũ gakĩmwĩra, we nĩwe ũgakĩmũria tondũ we ũroneka ũgathiĩ kũu kũngĩ. Mũnjĩroreri kĩama gĩkĩ kĩa Jona nĩkĩo kĩama kĩrĩa Jesũ agwetete ũhoro wakĩo akĩringithania gũkua gwake na kũriũka gwake. Nĩakorirwo ni Afarisai makimwira amaringire kiama. Jesu akimera kiama ni muringiirwo. Mathayo 12 kwambiriria hau mwari wa 38 39 wika ikurukie amerire gutire kiama kingi nyue mungiringirwo. Giki kia Jona nikio gia kuigana ati mundu mugima akaharuka thiini wa thamaki thiku ithatu na akariuka. Na Jesu agikinyia hau. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jona twathoma twaigua atĩrĩrĩ, nĩ etwo nĩ Ngai na nĩ ndakorwo ndakũgwetera nĩ maranagĩria na Ngai, nĩ aiguaga ndũmĩrĩri ya Jehova na agathĩka na Ngai agacokia. No rĩrĩ etwo rĩ mũthuri ũyũ nĩ kũũra ora abanga ndegũthiĩ kũrĩa Ngai arenda athiĩ. Mũnjĩroreri, nĩ ngwenda ũikare ũkĩyũragia kana we nĩ harĩ handũ Ngai agwĩtĩte agagũtũma agakwĩra ũthiĩ agakwĩra wĩke, no handũ ha gwĩka ũguo ũkebangĩra ũrĩa we ũgwĩka kana kũrĩa ũgũthiĩ nĩgetha wage kũhingia wendi wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jona nĩ agĩcaririe meri. Mwari wa gatatũ, no Jona agĩikũrũka nĩguo orĩre Jehova akĩerekera Tarashishi. Agĩikũrũka kinya Jopa na agĩkorera marikabu yathiaga Tarashishi na akĩhaica na akĩambĩrĩria rũgendo. Rĩu-rĩ, ndĩenda wĩcũranie ũhoro ngũgweta haha. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ irathimo ikoragwo itoimĩte kwĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ngoma nĩ ũĩ kũhingũrĩra irathimo we cia mũthemba wa gĩgwake no igakorwo nĩ maũndũ maroneka tarĩ ma Ngai. Mũthuri ũgwĩtwo Jona
Adiria inehare a Joppa. Na nejeregete hona mutumia wakwa idaretari kuraihu. Adiare a Joppa. Na kora meli radi kure areda kura. Kuma Joppa godietara shishi. Niroge adoro ama iru ikerete girigere na magana matano. Kuma Joppa godie. Woko muadhani ya ratu majona ani neve. Nema iru tuta magana matano. No areda godie opposite. Tarashishi, emwe na wa idhoero. Nineve, emwe na wa iradhiro. Na jona aradhi ereke ire idhoero kuora. The farthest agi adhire. Iradhi moshi ya shaitani ire. Shukaga, nigeza ihegesha modo. Daka agudhye na korea gai ya reda adhye. Daka eke maudu marea gai ya reda guweka. Tashoka hale adhudhae, wone maudumane kika mutolire ini waku. Mahana tameme ga muno. No wadhi ya dhiyoga kora asha, uguotiguwa muadha ni ya rafa agete. Watakuwa na muiretu ni akinya miaka mirogo iganona. Nariu wakona leu, ona daraki ona mudu waku muhikia. Oroha uhagoka mudu, mudhuri utigeta mushie wake. Mudhuri utaradhi na mudhire mwega. Ona noa korwari mudhuri we kanithaini. Mudrume kanithaini. Ago kana mwiretu odoi. Mudwe na mutumia. Kanona mwiretu nioi. No todu ni akorwani mudrume. Agadhye makaigwithania. Na makabereria mushie mweru. Na mudhuri onekora arorira responsibility. Iri agaya muhete ya mushie wake. Ukona legina kene mutumia. Abere liago shema mudhuri wene. Na mutumia yo ni arame nya pio. Ugu watigu agere ile neguweka. Makage ya guatanero. Uga kora dhinore. Wabere liako igere la adwaya. Nedhena wamu anyamono. Nekure iladhi moshiage shaitani. Dogiuga we ate todonuona mudhuri yo uguo. Ate ushio ne gai wako he. Apana. Dugi uga todwe na wenuona mutumia wakweda. Na wena ugenogi otigete kinya na kore ya mushiege shagi. Ugi ate ne gai. Hau hatire gai. Ukona mudu. Ni atonya biashara ine. Irafatarani ya mahakimana na muno. Ukona adhie. Akona tobia na ihenya. Agadhi akahakana. Negua heo tende heo. Arute weroshio. Ishio tiradhi moshi ya gai. Ishio ni iradhi moikora kwa ifage tuone shaitani. Nigeza mudu wa gai. Daga adhie kule ya gai areda adhie. Mojero reli. Niwega we shirie. Nawe dhudhulie goro ine aku. Kana weu hana jona. Ere wafaga kutereza. Ulewega ine wa gai. Wage korelea kutereza kafio. Otolea jona korele ire. Meli ya gutuma olire muadhani. Udole oge tokuwa na hamunda nya wao mode. Ni ate jona mutolera wake ehoke ire muadhani. Noha ni atiga kuehokera mutolera wake muadhani. Ene gerana kule atualidhia a meli. Neke, dilo yuko oguo. Todolere, jona keisha meli enore. Arolira gai. Uguwa ne kuga terere. Dareda matuarane na gairege. Uguwa ne kuga gayure o mokinyeti ya mokinyeti. Dareda ohoro wa guatani rona akerege. Newe neana motorele ine wake. Atuaridhia ameri. Olira Jehova. Aroiga gai kwa heri. Leke duarane na ya. Nemeko duara korea deradhie. Tadikirelia. Gaya gigigo tuga atea. Gaya gigigwe kama wega maike atia. Agu kinye hau agu kinyetie. Wa kinyo hau age atothe dire. Urire gayure agu kinyetie hau. Ona kanithaini durone kare unane kuhigure. Ona guataniro na mahoya na adua gai. Ona wewiki na famire yaku. Durone karege. Na tothe dito ugai yako he. Ni wabere liago sharia ikudi. Gurufu. Arata, alea meagu kumagaria, mwere gai hamwe. Jona,
ahaisha meri ene gera muturire wake materefa na tio ma muteithirie hau kafere ene gera na muturire wake kwi mundu wathi akiurira ngai itathikiriria ngwire uhoro ucio ndukiri ugwati ate mundu no orire ngai ene ane kuri andu reke gutiga ikare oguo niene gemanetie na andu kinya mundu wiheanite gwi shaitani na koiga niene deheana niona ndikwenda uhoro wa ngai ringi ene riu jona ene ana mokoini mandu undu wa gatatu gwenda gukunyitithia muthenya wa umuthi thina wa jona ni hakiri gukundera gukunderio ni umundu niki gigutuma jona arege guthie kuria ngai aramutuma niki gigutuma jona arege guthie bururi wa Nineve kana itura ria Nineve madiko matitwiraga niki no jona ri we mwenyewe ri kiria ki ngoro-ini yake ni rumena rwa kumena andu aya a Nineve jona aroiga atiriri nie ndirenda guthie tondu ndathi ndamera merire mahonoke ri we merire na magukaire ri we ngai ukire watha ugukimahonokia ugukimaiguira tha nie ndiguthie ndugathi kumaiguira tha nuona jona nio itha cia ngai nio ine cimukurite kuria aturagwo nake tondu akiri o mwihia otari angitanie nawe no ndarenda tha ici ikinyerere andu a muhirigo ngi ndarenda tha ici ikinyerere mundu wa bururi ungi arenda tha ici cihithwo o Ithiraeli o kuu kuri andu a jona ciciki meciria ma jona magakundera akaga gukorwo e mundu wa uthamaki wa ngai agakorwo ni tari atwitaga tribal king ni muthamaki wa kabira emwe uguo niguo meciria ma jona mahana no riri jona akariganirwo ngai witu ri ti wa kabira emwe ngai witu ri ti wa muhirigo omwe ngai witu ri ti wa bururi omwe jona ni abataire kuhingurwo meciria na ahingurwo hakiri nigetha ahote kwenda andu acio angi matahana take mujiroreri jona arora nigetha ndagatungatire andu matari a muhiriga wake ndagatungatire andu matari a mbari ciao ndagatungatire andu matari a bururi wao kwaga gukorwo ngai anagwita na agakuhe murigo na agakuhe wira no tondu andu acio arenda utungatire matihana mubango waku ri ukomia ngoro tondu uria arenda wike nduhana mubango waku ri ukomia ngoro ni ngwenda gukwira we mujiroreri withuthurie na wiurie guku meri-ini ino ndirahaica ri ndirahaica hana atia akorwo hana jona ambiriria kuhera mehioro na ihenya wire ngai nie ni njurite ni itetie njira ndeithia gucoka ni tondu meri iyo wahaica ni tukona muthenya uyu tugucemania ringi ugwati uria ugukorwo ho wa mundu wi ngai mundu utiikite ni undu wa kumenyana na ngai mundu ubatie gukorwo akiaria uhoro wa ngai akiurira ngai ndungiura na nduri kundu ngithie ona ngigeria ni tondu ngai e kundu guothe jona ndutige gweterera rucio jona ndutige gweterera hwaini ngai ni arakwenda na ni aragwita ndumiriri ino ni guthie na mbere reke tuhoe hamwe mujiroreri wa gukorwo ndumenyanite na jesu kristu ta mwathani na muhonokia waku na ndumiriri ino ni uraigua igigutheca theca ona ningi ngai ni akoretwo agikuringiriria umugarurukire ni ngwenda gukunyita ugeni riu utue itua riu ndagika ino ria kwamukira mwathani atuike mukuhonokia
Wayago korwa na avere gene ratwe kire jona ya abiyo. Oke nyiti dhania na ado matarekodo mago tuarete. Oge kora no atufo kaname hiya ine. No a backslide ne wago akumake honoko ine. Lere nehi daliaga moje roreli. Liyako hoya gayo mwere johera muadhani. Deidhia joke ohare adate reire makinya. Moje roreli. Wewe haureda muadhani. Nada kuhonoke etie. Wewe ugwete mehia ine. Nanu waigwe hida nerere nane manerere ago ukira. Hoya ihoya lere. Dhuda wakwa. Gai nedoka harewe. Niede mwehia kuma ogo shiarogo wakwa. Niede mwehia mehia mashiko shiakwa. Dahoya muadhani ojohere mehia makwa mothe. Dhabia nadhaka meaku Jesu Kristo. Adekaretu area kwa ifukwine, rea mwe wa atene na tene. Ukatu ikarania na ago kode, nadaku ya Jesu tugatura niya nawe. Reude waku tene na tene. Congratulations mojero reli. Negwa da gogo shokeli ya gado na gokonyi toge ni udhamaki ne wa gai. Wetu wa hoya na wei hoya leu. Screeni ni oraje rore la haukea da. Nehale na bayadi mwere ya ogetu kinyira nayo. Ona nehale na email ogetu adekira email nayo. Negwa da gokualelia. Negwa da tutuarane nawe. Please do mirega text message kano hule na beo. Ona kana unya adekira email. Nane goda tutwarane imwe kwa mwe toge kinyukaneria hamwe. Congratulations ni odo waitu arere watu amojero reri ne goda tohoe nawe ne todo ne juene kule amwe anyu marathe shwa goro ine makori ya ne ugoge katea ne ugoge dhienako ne unie dekehete tia jira viu ne kule amu anyu rege na regewe isolation center. Niki no kowe wadu we dhibitare we moshie kana waini wao mothe. No hede ware agaki manona renti ya roshio dole. Ona kamotuka roshio dole. Wayago koroha uole we hateka ine. Netoko waya hamwe nawe. Naga ine ya gokuwa nekanera. Ihidare tare kunene. Na nigeza tokinye haule. Ongerora screen ine yaku. Nio hetu wajira yaku erutira. Na kunegera gai. Matu wa magora yaku. Waberege shujege ikomi mwothi. Nagotea mehe tuwele tuwehetaga nagera narea getu kirutira gai wera. Oshio neodomwe gai edaga. Tuikare toge kaga. Na tuwale kia kurutage shujege ikomi. Gai ni atulirika naga. Agato kome na shaitani na shia nagishia mide bayode. Na agato higore na miragwe tale ya higoka. Deni wale tuwala Jesu Kristo. Tuwaruta mehodi yako edera. Aturadhi maga kedu na kedu. Kedu na kege maita giri kwa giri. Na tuwe hokeka. Matua male ya tutua nagira. Gainake ona nagia. Owe hoke kuwake. Leu show the radio screen yaku. Ne hari mpesa pay bill. Screen ine yaku. Ne hari nale tuwale ya kanitha Cornerstone Faith Assembly. Screen ine yaku. Ne halide tuarea fegi APSA bank, niwereta kwa tene Barclays Bank. Na ne halina nabaya akaunti ito. Oge yake wena kiodhi APSA, akaunti yonare tuareu, no wikia kuwa directly. Kana todo aido ike maraho dherare ujira ishia dhimu, tuma na M-Pesa. Na kana no adekesha kio meike idadoko inire abodita, ona kana orehe goko dagureti kona kanidhaini. Yena berele utoke inarwe baruru na joke joke tutirihe hamwe. Deini wale tuara Jesu Kristo.
Ni ngwenda gucokeria ngatho ni undu wa wihokeku waku ona uria uthiite na mbere na kuruta mihothi yaku kuria gicunji gia ikumi ona kwihokeka matuanira-ini maria tutuanagira guku kanitha-ini Cornerstone ni ngugucokeria ngatho no ni hari undu ungi ningi ngwenda gukwira ni thengio iguru riaguo ni mahoya maku ona ndumiriri njega mukoretwo mugitutumira ciona cia gutwikira hinya ona gutwe mawira moria ngai areka riria riothe turagwatanira na inyue eke nguririkanie nitunyitanagira nawe ruthiomini rwa gikuyu muthenya uyu twanyitanira wa jumatano that is Wednesday na nitunyitanagira nawe ringi muthenya wa juma na niguo Friday thaigire cia hwaini East African time dukireke tugicemanie ringi mitamboini ino ya Cornerstone Faith Assembly muthenya ucio wa jumatano ona muthenya wa Friday niguo juma riu ningi kanitha-ini nituhingurite ukai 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 tugoce ngai hamwe thiini wa thiomi itiganite nituhoyaga mathaa ma muthenya muthenya wa jumaine kinya wa juma thathita na ndagika mirongo ena na ithano ona mahwaini macio mangi tukaga na thiomi itiganite ciana citu nitucemanagia nacio thaa inya thiini wa Facebook na YouTube nitucemanagia nao muthenya wa Wednesday Friday na Saturday na Sunday no urore screening urore Facebook page itu wega nigugutariria uria tugikorwo na micemanio itiganite nao vijana macemanagia thaa ikumi na imwe muthenya wa jumamothi
na ni gweda ushuthiririe a utonye ha wona muthenya ucio wa juma wa juma modhi maundu maria turafundithia anake aitu na iretu aitu kanithaime tugomanaga githomo kia bere jumabiri that is Sunday morning na igirishia rushine gya keri dainya shia rushine na gya gatatu thathita cia miaraho mathaa macio mothe ni East African time ni dage kunyita ogeni ithomo icio ciothe tunyitanire hamwe. Thank you, Guy Nidua Jero, Rediao, the Twanyitanera. Negushokia Gado, Nitodwe, Niwamahete, Shomaria, Hawainiwa, Mode, Onaria Marare, Keredia Kurugano, Yomahete, Niwamahete, Meshire Amare, Onorio Gekura Isolation Center, Niwete Kereti, Akorona, Ohotuago Koroko, Urewe Wardine Mwadani, Onake no Motire, Nano Mumenere. Kuri marajigua kana makanyo na me maundu matiganite agiona me mawira ine mwathani dahoya ngai uririkane andu ayaku kwimena jaisha mwere melimwera agwetwo ndirahoneka no we uhonagia yothe Jesu kwimena jaisha mwere tumirimu tuikarite tugithia tukimacokagirira tukanie permanently rimwere akuigana Deni wale tuara Jesu Kristo. Ririkana shiana shito mwadhani. Iria itara hota gudie mashukuru ni odoa. Kengo kige kege okire deno mwadhani. Ririkana shiana ishi mwadhani yoshihete na ajira shiode. Na warahole adhuri atumia na kena iretu. Meku hota kuruga na gutara shiana shito wega Jehova. Eune kule agimara hoyo mahema wera mwadhani. Kulea gemara shokia gado ne fodina maodo maigume keire mega. Tua turanera mode tuarehe na kulewe. Tukiugaga gaya mokira gado ishi. No shokio haro kire omu omu e wito. Deini wale tuara Jesu Kristo. Nare wega wa mwadha ni wito Jesu Kristo. Na weda ni wa gai. Na yogwa taniro ya roho mudheru. Iroikari ya goroshito. Reu. Nahigoshiode. Amen. Gokone Cornerstone Faith Assembly Kanidaine Dagureti Kona Moshiemunane Wanairofi.